makinya thara maigaga ona na matikinya hau tugitia matio tiro makiuga hau metagwo ne Emma Gospel Singers. Oh yes. Metagwo nikurejeshe. Ingoma ilibidi mpaka nikaenda kuitafuta kule kwa YouTube. Yes. Because I couldn't believe that it was not Sarah K. Na ikatale Sarah K na Shaka Team. The Shaka Team. With the by the way, yagithi kura kwa bagukira kiona by the way muthuri cyo ni muthuri na mutungu. Kiona na rakindisia wega. Yes, na nasema jo kwangu nikurejeshe. Yes. No hehinde arutwo. Mathiete kwe mwathani. Oene. Magithie gwe Kristo. Yes. Tondu wa gugitueria na makiona maundu mane mothe matigite mehingo iria mehingite magikira makiona kindu gietagwo ministry ya Kristo ndiari na raha ndiari na kindu gietagwo ndasi utiari miago ndiari allowances ndiari na tunyamu tutu andu makionaga tumarabuca hiare ni there na makinyita no ngwicia manyitania hinda mwathani atari hakuhi makira bita ai handu haha we bonaga ate mundu aturutire kundu kure namba ile no amenya horo wa thamaki ura akoragwo hana kuri aturutire riu ni tuthindikanite nake no gutwarana. You are getting it? Yes. Their expectations were very high. Wanyita magikiungana thutha wa hema magikira ni wega tumurie atiriri tunarejeshewa. Yes. Tunarejeshewa ithuere. Yes. Thutha wa guthiururukania guku guo tunarejeshewa no kwanja no muririkania hinde tutumite tutariona ki tugathie tukionaga kuri uri arathie kihonanagia agikaga ciama no kuri andu angi no ti ithuĩ riu magicokana magithie he Kristo makamwira mwarimu mutarani murutani tondu iri atiriri tanie nukuririkana wanjoire kiroko rucini no wanjirire tu ni tuthie ukenjira ngurumire ngakuma thutha tutiandikana ngendo ngona atiriri urari hatia nikwenda kuria atiriri tukona ki no, their expectations were very high. Yes. Ajita. Yes. Their expectations were very high. Tatuire atiri ututaririe wega tatwana twa class 2 tatutaririe utwire atiriri ithuiri hari horo uyu wothe tukarorwo na njire hana ate end game riri tukarorwo na njire hana ate Kristo akimoraga ngoro amerie ni maita igana na mongererwo thumbire tabuthaga atire pesa andu ale kwama na ndicire yau no Judas akirire akimanya atire andu pia igokira tire andu kebeti atire kebeti mutugateri hatire pesa no moyo maita igana sawa atikere na thina no mongererwo thumbi maririkana nginya gataru kana hurwo ni kindu gitagwo kiria makumbi methe-ini makaririkana hindi menda kuhurwo na mahiga o ene makaririkana ati o matigire biacara na mawira marutaga maturite yani ni totigite your profession. Yes. Ukauma mundu ungi thutha agacoka ndarakwirira maundu ma guku thi arakwira kwa Ngai kuria tugathi kuria mukagora ndimwetereire kumukainagia thumbi na muoyo tabuthaga ku muoyo ni maita igana na muongererwo thumbi iria tekaga atia itafuthaga you know nigetha morie kiuria kiu their expectations. Yes. Mari maundu material hihi magukuthi. Yes. Nike mamuragia ati ithuĩ twatigire. Yes. Tukona riu mundu arenda kumenya tiriri kiu ndatigire ngurihwo na ki. Exactly. Yes. Na ripwa na nini wanyita ai maigua uri arikia muthako ri ngwiciria hau no Judas yandikiire akiuga nawe ndunjui thutha wa mundu uri ungi kamutu turajuritie we ndunjui we kana njoe thendi we ndunjui we atwaiga atia timwe maita igana kana tuongerwo thumbi we hunijui wanyita tondu ringi na ringi our expectations are very high and they are material. Yes. Wanyita ona ithu kuri andu
kiria twatigire na kiria twateire kuri o amwe aitu wanyita tukarihwo na muoyo wa tene na tene uri otekaga atia utafuthaga na twikirwo thumbi no riu we ung'ang'arite uguo wetereire thirikari eno yume ngai arehe mundu ukui muriage nake koguo thumbi ri ungigeterera korira hau muriage nake kana we na thifidi ya iguru muno mugikira mundu ra murona ati ni wongioya this time round mumuingerie nigetha itho tuo cia mandianga wa ndoi anga otuwa ngaha anga fixwo ha anga wikirwo ha you getting it tondu tiari andu aguku thi makwiragira maundu make maguku thi eja muno wikire muteti campaign rokoro we hara front line umurie ngona ki akwire ni moyo wa tene na tene uko wewe taboti itharu ni gwira ri atiri muoyo na thumbi we moko hitania ndautherire mbia ciakwa na time yakwa moko hitania itako sana wetagirira ni gukuheto wira ni gukuheka wira na ndikio twirutanagiria in fact ona andu amwe thiini wa utungata uyu you are getting it ona andu amwe thiini wa utungata uyu very confused metiketi ati it is salvation by actions by acts no anyita na magetiki ati ciiko ciao ndikumahe kindu gitagwo favor thiini wa maitho make magai na favor ici ri cieguguka cie material ndungataga kanitha-ini nigetha nie nani niwe ngutonga exactly kana ne guona wira kana weheani waku wirutanirio waku it is pegged on something material cia guku thi urataithi agogeka ngatia nigetha ngaki undu anga muna uhinge wa guku thi material rake ngai ari iguru ri lakini ti ugithuthuragia ngoro cia andu ciana juanga tu muthia tukaigua no makanitha kau no wathie kangi gwira gutire kanitha hinguro gwegathie guthomwo ni ciana ate irabaneririe nako ate arahingurira ciana iria iraciarirwo ciothe nicio iraingiririo kou tondu itirari na kanitha iria ciothe hinguragwo na iria kahingurwo rucio ikagea na acirika morite kuma kanitha ingi magathie kou riu magathie gutestera ngai kou tondu muri wa kanitha kaingi na kaingi athiaga gutesti ngai uguo niguo mathiaga gwika tondu kuria ndirari ndiraiguire nie ndiraiyurirwo tiko iyo riu ataraiyuragirwo ndi araiguire ta mahoya make matarakinya na ngai ta ataramacokia na thibidi iria we arenda riu agathie kumatesti handu hangi andu acio ona kanitha tari ugihingura kanitha umuthi kata andu aria magatonya ni orthodox APCA AID andu abatithia aigirire moko amaria agiathi ni okona kou anyita how ndio utaona pale kwa sababu kuna yale mategemeo anyita ni hari maundu makoretwo metereire matahingite makona kiria kiragiria undu ucio hinge ni ta kou riu mathoma na kou makoragwo gutire na roho kou makona riu magathama magathie mageciria hihi ngai uria megukora nira wihumbite igoti uria marahoyaga ena vest ndari tiari ku kurekereria irathimo iria marenda wena ngai wina tai akaratu gakabunja marenda ukariganirwo atiriri uhoro wege mairie na ndini na kanithari it is neither nor here it is neither here nor there tondu ngai ndungimu contain thiini wa thingo that's not where horo wa kanitha na ti horo wa kanitha ni horo wa ngoro yaku we mwene riu kwe andu maturaga tu metereire ngai na ndu njira cia ngai ni nyingi muthuri njira cia ngai ni nyingi tariu andu meha rugongo ri ndimete Jews ri maturite metereire Messiah no anyita Messiah uria metagirira ri ti uria wokire riwe ona we uri maundu wetereire no korona makinyire tene no tondu timo wetagirira kana ajere wetagirira tio ngai akuheire yari agucokia kiuria giaku no tio iwe ndwendaga iyo iyo tio yes
the Israelites, yes, the Messiah that they were waiting for, ari Messiah wa kumakura, ari Messiah wa kumaruta bara-ini, ari wako annihilate ari agi the Romans and ari othe mari iguru riao, na kumacokeria kiria gothe mekire atia matunyitwo na kiria gothe matete. Anyita uria wokire ameraga atiriri waguthwo ruhiru mukaneana ru rungi watunywa igotire ukamunengera nginya cati na no ubataire guturuirira mbara oguo cio tiwe magekoni kurudi maigire tiwe no matuira bamwetereire nginya muthi ara muthi no metereire hinde ithu twathiagire na mbere and we received Christ as our savior, as our personal savior. Yeah, and we moved on. Yes, they are waiting. May God have mercy on them. Na ke maiguire tha na riko me guku na riko mathomithie me guku kama mwenyewe Sami Rongo borotagwo muthenya wake tondu cio ni wake muthenya wako ena uri kinya riwa ria wega ri njarire wera nyimbo icio ndi cikiria ukira andu merire mehia rwimbo rwa ruti mundu ukienda uhoro waru andu kaigwa mundu urarwe cokererai ngai uti mundu karwiti cokererai ngai uti mundu ukienda kuigwa mena ngua muthenya waku ni uroka riwa ria wega ri njarira irahiuria tumarinda tu tire na thina atereire ndukerathire maundu moru kauge undu muru ukwigie ni ukuhanika we thie na mbere we ngai akiuga ni athoire irimo apendi ukituika ureka opposite expecting the other the maundu mega and whatever you are doing is very opposite. Yes, no ria ngai augite nduramwathikira nduraikara take we wi mwihia ndurerira mehia nduratambura Jesu etaga turume na muhonokia wa ngoro yaku ndumutamburite nduratambura macio mothe no riu wi haha riu ati nduraiga ati he muthenya wa uriko waku ukweterera umake we giandu gio kuria kana gutire ngai tondu riu we maundu makwa matire maragia ndakwiria ngikwira atiriri hana no ngugucokerera ni hari kumenya ngai na kumenyana na ngai anyita. Yes, those are two different things. Ni hari kumenya ngai na kumenyana na kumenyana na ngai na wi maundu wikaga ukamenya ati ti theru ni tumenyaine nao na ngai na ni hari kumenya ngai tondu ru kumenya ngai no toria uwi ruto no agaku ogo mutio waine tutiaine ko gutie mundu ngi andu acio ni mowaine kana menya ati ni mumenyanite utige rutake no ru ni ukwambia nguga ati horo wa muthenya wako, you know, people do maundu opposite kabisa and even their expectations. So kogathi ugathoma Philippians 4:13, I can do all things through the God who gives me strength. Kwa you can do what? All things through the Christ who strengthens me. Through Christ who strengthens me. Kwa uwa urenda atia uthie miruru kana ndukarathu ngiri na Jesu ando ude oyaga inya ora andu raiguita akihunjia ati haria wakinyithia maguru maku kahe gwatira yes yukinyithie KICC we gwatire no njike maundu mothe through Jesu no njike maundu mothe through Christ uria unjikiraga hinya uwe riu ndwe na guku ndu wa gukenio ukuhunjirio na prosperity na nduramenya Paulo augire uguo ni undu wake. You also need to know augire uguo ni undu wake nigetha umenye uguo arauga ri kana uratwarana na uria we ureka we uria ureka na uria urenda kana maundu macio ni maratwarana no riu thina no how there is a disconnect. Can I tell you something? Andikia kirikaniro ri aria mandikire the authors, yes, mangiukira maigue ciugo ciao ria ihunjagio ri kiria mandikite maigue uria kihunjagio no ria o maminaga ri mundu no hurubaru na giciko ethike ndangethera kuigua nonsense tondu riu ni no arwe niguo akiuga ni uguo that is tigodenda kuga ni ndiugaga uguo ni we no wora we niwe uranyita ukagaganyura ugathiora ukagemia ugathiora kuringana na wendi wake waku no uguo ni tiguo ndekete atia tiguo ndaugaga ni tiguo ndaugaga
Ona kangĩ njiguaga gũkũ akiugo na kangenagia mũno atĩ kwĩragwo ndika nĩ Isaia nĩ 41 kana I think it is 41 or 40 Isaia hau yugaga atĩ ũrĩthiaga na ndũnoge no ũrĩũmbũkaga ta nderi ũmbũka tuone. I can do all things through Christ who strengthens me. Ndũgĩcimbe tondũ wacemania na ũrĩa wacemania nake rĩ akwĩra wĩgwatĩre. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire mũtungatĩri atwarĩte ngari kanitha-inĩ Prado TX akĩra acirika ake mahutie atĩ mekwĩgwatĩra na nĩo magũrĩte nao nĩo magũrĩte teo amĩingĩrĩtie kanitha-inĩ thĩinĩ. Ngeina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ rũinagwo kukutendereza mwathani arokumbia haleluya amina. Rugaga atĩ hau mbere ng'ondu ciake iruge we nĩwe wauga tiri we wauga. No guys, you should be serious. You should be serious. Yes. The gospel you are consuming. Yes. It's the gospel of prosperity. Yes. Tia kwĩrira, tia gwĩ sanctify, ti gospel ya grace, ti gospel ya faith. Ni gospel ya prosperity. Maũndũ ma gũkũ thĩ. Mĩago magũgũkena ikeno cia thĩ ĩno ũikara wega na hĩndĩ ũrĩa ũrakwĩra nĩ ũgũikara wega rĩ weikarire wega tene ahũraga ngobu South Africa. Yes. On your money or with your money. Mũtungatĩri witũ nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai nĩ aragũrire ngari njerũ. Ng'ondu nacio ikoria atĩrĩ ndagwo kũhũra tondũ mũtungatĩri ndabataire kũrana nĩ akĩrutagĩra wĩra nĩ ahũre tũtiraiga kahũre nĩ ahũre tondũ mũtungatĩri ndabataire gũikara wega guoko kazi kuboeka hĩndĩ ikare ona nĩ atwarithia mataka ya njega no nĩ atige gũkũrehera ngari ĩyo kanitha-inĩ thĩinĩ atĩ wĩgwatĩre. That is etagwo idolatry. Yes, that is total idolatry. Nĩ akwĩre mũndũ nĩ kũruta rutaga wĩra ũgathũkũma ũkona mbia cia kũmĩgũra. Nĩ nakwĩre we arutĩte ũrĩkũ kwĩre ndagia kĩ kũmũrĩithia mũndũ arakwĩra atĩ atarĩu atĩ ũhutie wĩgwatĩre. Andũ nĩ athaki mũno tondũ nĩ niĩ thiĩte hau atĩ ngahutia ũgahutia na ũkainamĩrĩra ũguo atĩ nĩ kũgĩa ngari ta ĩyo na ndirĩ na nginya driving license ndirĩ rwambia ũthiĩ Petans ũngĩgũra ngari ũtarĩ na rwambia ũthiĩ Petans ũgĩa na at least wambĩrĩria hau. Imagine ũndũ ũcio nĩguo rĩmwe ũndakaragia tondũ ũndũ ũcio kũu nĩ gũkua andũ ũru wanyita. Yes. Na rĩu ũcoke ũmenye tokenism na rĩu nĩ yatwarirwo nginya kanitha-inĩ. Tokenism yatwarirwo kanitha-inĩ kũu nĩkuo rĩu ĩkoragwo. Yes. Ngagwĩkĩra ũũ nĩgetha wone ta ndĩrateithia nĩgetha ngũkamĩre haha ĩkoragwo ndĩkaetagwo nĩ ta ndĩa rũrũ nona ũrĩa mũndũ aikagĩrio kamwe karĩo twĩrĩ karĩa kamwe nake agoka kauga cu kwa nĩguo kanitha-inĩ gũkora kanitha-inĩ mũgũkũhana ũguo rĩrĩa kanitha iranginyire ũigua atĩ kanitha nĩ irendia nduthi. Yes. Nduthi irarehwo rĩu kũu handũ ha kĩhunjio wĩra andũ merire ũramera nduthi ĩyo atĩ ndĩranyua. Guys are jokers. Kanitha-inĩ andũ erĩ andũ merire mehia na macokerere Ngai akirie gũcoka tiguo. Yes. Andũ mere ũguo we wĩ hau na spiro agaspiro akandũ kĩmerage no gacanji no kanini wĩna tokeni onorekĩra mwaki na thitima atĩ tokeni igĩrĩ no by the ndĩngĩnina tokeni igĩrĩ ũgatinda nayo mũthenya mũgima. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio
mutungatiri witu thiku ici akoretwo ari mwega tondu niaratuonia nginya maundu ma entrepreneurship. Jesu agioka kwambwo ri ni wakorete hekalu-ini na mani maundu mamwe tu magukuonereria kuashiria ya kwamba kurudi kwa Yesu Kristo hakuko mbali sana, tondu these are the things that maundu marathi macenjetie kahora na mathia makigia na kindu gitagwa acceptance. No anyita kahora tugathi tucenjetie tukagia na gwitikirika, mambia gwitikirika ri maundu macio ni mo Jesu agioka kwambwo agithie crucifixion nikuo agereire hekalu-ini agitiga ni ahura aria othe mendagia kou na akimaruturura nja. Getting it? Tondu riu nyumba na hekalu ni igaruritwo igatuika kundu gwa kwendagia indo na kundu kwa ndiaruru. Kwa ndiaruru ni weriaga muno. We ndu iyo riu no kambo kahutia ngoro cia cirika o hanini tu. Onda nguria ira ndiraiguire indo cia kanitha wa mutaratara umwe ndiguthie irathie ri ndiramenya atiri handu hatigaru ona gwitu ti kwega. Ukiona cha mwenzako chanyolewa chako tia maji chako tia maji tondu we are having andu tu matari na gwitwo matiri na calling at all. Yes, matiri na calling na tari mundu akwire do not judge, but yes, do not judge. No abayo uri context ni getha Jesu ugio guo ri aragio horo wake ni getha akwire do not judge. Context ya riki tondu matwikire andu akaraini karaini kamwe tu. Context was na hau mbere na hau thutha ndu kwenda kumenya niki kirero. Tumetaga literary context. Niguo tumetaga literary context. Uthome na hau mbere uke haha ucoke uikuruke na hau kianda tondu indo no guo grasp kindu gitagwo message wigue ndike augaga. No riu haria tukinyite sawa ni muthenya waku. No ikare uria ukwenda wike uria ukwenda wokira ukarumana ugacambania ukarenga ngari angi maguru na no wetereire muthenya waku wakinya. Ndakwĩria ngĩkwĩra kwa Ngai ti mũcetho kata andu rakuririkanagia ũthiĩ ũthome Thaburi 15 ũigue no ũngĩikara na no ũngĩtonya thĩinĩ wa hema-inĩ yaku na ya andũ yenda gũikara ngĩgũthomagĩra hau rĩa kamũtĩ na ihenya mũno nigetha wone how difficult it is gukorwo ati uko na ushirika na Mwenyezi Mungu. It is ndakwĩra niki Psalms Thaburi 15 nakuthomere na kirikaniro giki ukuhota kunyita wega 15 hau kamurani ka mbere koragwo iguhe muno yuragia atiriri mwathani no ungitura hema-inĩ yaku no ungitura kirima-inĩ giaku kiria githeru igaikuruka na haha kianda ithano yuga ndakombanagira mbeca ciake niguo one umithio ona ndangitikira kuhakwo ati niguo arute uira. Bengi ciothe haha tiri mundu wi kuu ukona na aria mari a mahaki mendi aria angi marute mawira ma maheni maiyurite guku maiyurite guku nigetha marute wira wa maheni. Mbeca cia irwo ukaria ihaki ni cia muingi cia irwo nigetha urute wira wa maheni. Yes, mutwarite mundu igoti-ini ni urite mbia urute wira wa maheni. Indo ciorire kindu muraiya kindu muratunyana murute wira wa maheni. Mutumia andigwa muratunya kindu murute wira wa maheni na no warire mbeca. We thie withomere Psalms 15 uigue nigetha ukina muthenya waku akinya mekana waku wiho ni wetereire ukamenya iguru rirakuona na njira hana atia tondu iguru nirigagwo nirigwa gokeo rikaiga iyo ni story ya jamba urarira na kegi ndio unyitete kegi ugu iguru nirigwa iyo story ya jamba iyo sio ndiga irake. Asante sana. Uko salama kabisa? Siko na ubaya hata kidogo. Ujaona Rukure? Bado sijakutana na Rukure. Yes. Anda mauga atiriri mauga Israel nirahotire kuraga mundu urahingiriirie meri kore Strait of Hormuz.
ni mauga mundu rahingiririe meri ni maramuragire itakika maramuragire hoeka maramuragire ri no ni mandirira ha kuitukira kanua ka mundu gwitwo Njogu ya Wachira mauga ati ni maroragire mundu ucio na riu koguo meri no ciike atia no cihituke na riu koguo uhoro konainie na mafuta maiga meri rikuite maguta no ciikete no ihituke ri turakiuga okorwo guo niguo gugithiete ri ithu tutisapotaga njoragano asa no aikorwo mundu ucio arabataraga kuragwo nigetha maguta moke ri tukaiga na githungu so be it goitika guo yes na ndacoka ndona nyina wa Wanjiru kati we uwe guku oyo guku maito kwerwa atia maito kwerwa atia otire na urumzai uri okuo wega feel good to see you too. Yes, it's been a minute. Yeah. At least otina kinya December nigo tutonanite na ni wega undu cio ni mwega. Yes, ndauga njuke ndimugeithie na ni weka wega etoroho ni aranjirire arakwira atia many miss tumekumiss sana tumekumiss reke twambe tucoke haria Baranginyo twambe turania atiriri muriona muthuri uria waku bado uko na yule nani huyu Yusef mko bado na yeye kwani tulikuwa na yeye aya usema mnakuanga na yeye sasa unaona yeye ndo alisema si mimi nimesema si ndio nauliza unajua when it comes from one side I also need to ask from the other side from my side yes. Mimi siko na yeye na hindi no ndiramwona mugithondeka thenema nake ka rucio mukoragwo nake no wira kai ngukuritie atia asa ni uri okome phrase ndio ndo moru ko phrase te nguri ka muri ona mundu uria mukoragwo nake no turaruta wira yes na gatheri ingi na baby T yes mukoroste muko bado na tuko na wao bado very good riu ni rika ritu mwana araruta wira na rika ritu ne tiki mwana ucio tukwenda okumenya mukoretwo muhana enda twakimenya ati ni mukoretwo mukiruta wira mwega. Thank you. Asante sana. Na karibu ntone twakuona uringi ugicenjanie gimarangado yakunyita ni atia yakunyita wanyita ndunanyita yakunyita uko gutirira go mathaa maya uri gwithekera gwikera maithori ithui acha riko kwenda ukwe hata kidogo ai maithori ai maito mathiaga nda ntugikenei riu ni gukena ukiigua wega na okay fine ni wega ndike tukembaniririo na another level hujaolewa bado hujapata mtu wa kukuoa bado utafuti natafuta sawa natafutwa sawa kogo ndio gwa mukinyu sawa andu ahumuka we have one for the asking wena mundu mukinyu andari na mundu tutira kumya kaina mundu kandari twina mundu mukinyu kogo nginya guthia tena kutegua huko mbere ni moragia ati wamuria ati ka wina mundu ko ni urenda kana ni ucio acha no ire problem ni atiriri there is one thing then wacha jamukari udangiona muthuri yes dangiona is very hard kuona muthuri rwanyita that is very very hard content na structure ya shuyo is very hard we kuona ke muthuri tondu nacio kwiragwo mbogo nyinge itiriki itire dathi riu shwere angionera muthuri serious nino ninge na ninge na ndo atuike ati winyititie tocio ngitukoragwo nake conditions warutia haha ri cia kinyo oja wa stairs condition ya ciathira kana nginya korwanga wiki ciathira maundu ma muthemba ucio yes the world now needs a modu flexible modu reda kugeria maundu na ready to learn kugeria maundu mundu kugeria maundu you run in practice see where it can work where it cannot work
and you move on because the world is not static. Yeah, the world is dynamic. Riu koguo no nginya ugaikara riu umenyete kiundu kia muthemba ucio na ni wega oguo rerwo niguo ni wega ti bata gutinda ugite time. Yes, maundu mangi umenyagira ukamanyera kuria mbere no riu angikorwo ugietereire muraikari hindi mathagu marathondekwo na nio magoka na karumbeta kaguo hindi mathagu marathondekwo itu ria iko kogo riko ria makamba kuma oguo riu ko ni muraika wetereire ri reke tukiuge in the process ya withondekwo koguo you still got time na ko ni mundu wa thino wetereire ri maguo ko munyitanite moko tha ici mugitembea pamoja seeing where it can go wrong and maundu maria mungehota gusolve maria mutangehota ri you call it quit. And you move on. And you move on and you move on. Aiko ko TikTok ni ndonete mutumia akiwa na miaka 52 na retha mundu inyue kubaya ni mbaya soko ni mbaya inyue no murakena uria mwangi arenda Kamau uria tuthiete riu nithe ndona maundu mathiete macenjetie na akawanji kuna Jane maundu marathio magicenjetie riu you also need to learn how to live on your own. Whether you wait for long or you do it immediately, you might still experience the same. Njia ni ile utiramakania kana urahikio ni mundu mukuru kana urahikio ni mundu mwithi othe mwambagiriria hamwe kuhikania no ngetera ati anga udeti mundu atanga miaka kenda nigetha umumenye wega no ngio no mwire next month turari nyumba igire ciake the experience will be the same. That's the constant. Yes, it's always about matters of the heart because anybody the problem is that na ne hojeraga andu athino umakorete muno ni ati mostly andu aya matihoyaga athuri ndotwaraga ita prayer item ni matwara maundu maingi muno muno makire no ni undu wa maundu maria maiguite no ria monete ri ukona iyo ndiagu ukorwo iki a prayer item reason being urathikiriria everywhere ukaigua uria marriage ira malfunction ukaigua relationship uria itarathie na mbere koguo undu ucio uthiaga slowly by slowly ukiwagagira ki kiene na hinda ria kuna we ria kinya ati ni ria gukigua ati ni urakenda kuhikari you don't put it as a prayer item ono kitweka ati no woka no waingira kuo uikagira kuo wetereirio nawe no uriuma uri ari angi maraima no ko hiyo na nduri no ndu cio ri uingiraga in a very awkward position within yes no atonya but in a very awkward position such that the foundation is very shaky ono gitonya the foundation ko ingi mathia meheanite by the way no magathie makiro tu maundu turi iguire ngigwa ngania igwa ni kyo tumire ime angania na kiugo kyo tumire ime angania na kiugo atumataraga ugu riu no akiona riu ningi utagitwarire Ngai uhoro ucio koguo ndwambitie na Ngai ni ukurema tondu kuhikania na kuhika tita kuruga na kuria asa it's more it takes more atowendo tu eure ndu tugukwira maitu tugukwira ati wekaga ni kuga muiganu ni mukinyu andu ahumuka mundu uraigwa serious urenda mundu hana ni ndaiguite hindu ngwa njiro uri urenda mundu hana no no wega ucokere nigetha mundu ahumuka nugameirio hau mu cokere nigetha mundu ahumuka igue waigire we ndo nduratinda ukirora githomo well ndatiro iga urenda mundu muiru muraihu wina mbia uguo ni guigire na TLC TLC nedo ni tenda Raven Care mundu wa kumuinagira agakoma hapo kidogo hapo kidogo inarucha watu wengi nja mundu roka na lalabai kuraihana koira na mbia ni undu mwega no TLC no ni raithi muno waiga ni raithi muno no huthu muno na wina andu aingi muno gute akuhe mena mbia na mena TLC unige mwakeiga na ninge problem yes no anyita ewe na ndu ingi muno mangi undira gatagati haria guest iro gute
mena TLC na mena mbia na raihu no nĩerũ na nĩerũ kana mũndũ ambe a present CV yake no present no he maũndũ mũndũ ekaga ũndũ gwĩtwo ku overlook no nĩ wega njĩre arũme atĩrĩrĩ ndũgoka kũigĩrwo ningĩ standard nĩ mũndũ ũkĩrĩte na mĩaka 5 no oroka ũkwe standard hau kana atĩ ararehe anga terms and conditions okamoria atĩrĩrĩ we harĩ icio wĩna cigana hau nĩkĩ wĩna kĩo harĩ icio ũraihu ũirũ mbia na TLC wĩna kĩ nĩkĩ what are you bringing on the table just to be like that ũngĩambia ningĩ nĩ wega njĩre andũ ahũmũka ekorwo nĩ give and take balanced yes kindu balanced ti mundu roka coketie moko na thutha na indo icio hatire kindu enakio nginya TLC ndari yes ti mũraihu yes ti mũirũ ndarĩ mbia ndarĩ TLC no nĩ agwĩkĩrĩra atĩ nĩyo condition yaku we nĩwe ũrekĩra rĩu icio akwende oaigĩrĩra kĩ metha-inĩ wei nĩkĩo ũrare yes asa mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo na ona ni ndoka na kĩanjũ kĩrĩa ndĩ ũrĩa ndĩ tiga kũhe condition cia nake kĩanjũ kana ũraihu wakwa na ũirũ wakwa condition hetwo nĩ Ngai na mbia okorwo ndĩ nacio akombia ndĩ nacio akondire nacio tũgwetha yes ni rĩu ũhoro ũyũ wa gũkoragwo nĩ wega andũ ahũmũka maikare mamenyete ũguo na nĩ njikaraga ngĩmeraga haha ti mũndũ oimĩra kũrĩa uma oke agwĩkĩre iũndũ hau na ndarongerera value into your life. It's supposed to be the adding life value igĩrĩra iria wĩ nacio njoke njigĩrĩre ciakwa haha yes na nĩ kũrĩ andũ ega by the ona no age kĩndũ no akorwo ideas iria nacio is only that they have not materialized matikĩotegwa mũndũ ũcio ideas ciake iria ci on the table nĩ materials kana nĩ ideas ingĩ materialize ituĩke kaũndũ no rĩu inyuĩ mũrenda hau mũracienda nawe kĩrĩragĩra ndori menyera kwĩnyitĩrĩra ndori wĩ nyũmba agũra kĩrĩa kĩnene gakĩnyitaga ndagĩaga gũtirĩ mũiki wa rika rĩu ũtakona ndori ĩyo ĩrĩa nene pio yawĩtie kona kanyamũ gatune kandĩkĩtwo gakorwo gũtirĩ ũtarĩ arĩrĩ karimboni gatune ngingo nĩ gweterera M-Pesa karega kũingĩra akarĩra akanyitĩrĩra ndori ĩyo M-Pesa ndĩraingĩra nĩ watindetereire kanyitĩrĩra ndori ndĩagwetereire message ya I love you ndĩnoka na blue tikwo ngoma cia mũthemba ũcio tondũ nĩcio nyingĩ biũ akehingĩra akarĩra ona ko wiki ĩno nĩ arĩrĩte na ndori ĩyo wĩnayo yes I've told you yes nĩ ũkũrĩkĩrĩra twĩ Thursday wiki ĩrĩa kũraihu Thursday ici dust nĩ constant wakĩigua iũndũ iria maroka nacio wĩone taruo nawe konowe rĩ mũthuri ũyũ wĩigue atĩ mũrũguo macio maũndũ marĩa arekĩrĩrwo rĩ oke akwĩre atĩrĩ ndadi ndĩna mũirĩtu na maũndũ marĩa arekĩrĩrwo rĩ oke akwĩre atĩrĩ ndadi ndĩna mũirĩtu na dating period ona no ndakwĩra atĩ okorwo nĩ thikũ 7 kana nĩ mĩeri 9 ĩni hau nĩho rĩu ũkũmenyera ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ ũkamenya ndarĩ ukauma unatoka kwa game ugathiĩ rĩu ukamba ũgethikĩrĩria na kandori gaku kũrũranga okay mwĩna thĩna inyuĩ gũcangacanga mwĩna thĩna asa mũndũ akĩrĩ kĩrĩa ũrenda nĩkĩo ona rĩrĩa ũkaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ũkaiganĩra ndũcicinde ukitoka ndikanĩrwo amenya kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mahikaga na magatũria ihiko mahikanagia me 40%. Kiu urenda thĩinĩ wa mũndũ ũcio gĩkorwo kĩ 40%, 60% ndarĩ nĩ inyuĩ mũgũka rĩu mwanyitana rĩu nĩrĩo gĩgũka kũiyũrĩrĩra nĩkĩo gĩũkaga kũiyũrĩrĩra. Kwa nini ukuji nayo? Mimi nikuje nayo. Jua ikwangi hata yeye hukwangi nayo. Ona we ndũ Ninjua William kwangi nayo. We nĩ ũthaka tu wa Ngai wa ũkũmba. Ũthaka tu na nĩguo kũruruma. Kwa break voice. Gakona sauti nyororo. Ogwo tu. Ika kira tofauti kirere TLC icio. Tonda ruruma.
Akani magukiona i ati ndakwira atiriri gutire mundu ukaga na igana kwa igana na hindi waiguite ndiukana rwigu ati marriage is sacrifice and it's supposed to be from both end. The most unfortunate thing ni ati andu aingi maingiraga thiini wa hiko matoi marriage is sacrifice. Marriage 100% is not love. Kwa nini tuna sacrifice willingly? Ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu aliumba kihiko. Na kiko ni urakienda ri kindu kiu wendaga kwira kwa tiriri mutakacha mufuguni saliti afanye nini? Ainame. Yes, you have to bend, you have to carve. Yes, and you have to give. Yes, before even you take. Leo inywe tuko na githurano gikiki ona kiu kiki 2032 ona kiu kiki ni mugako mutonyete mukiumaga tondu mirango ndikoragwo ikire mihinge ya kuingira na kuma hiko-ini kana relationship icio na kuhika mutari na mubango kaika weekend wacoka ningio na tena mundu rume angikira amenye uguo tu no guo renda na ni arakwenda ri ni akuhota ATLC no amenye uri agithaka nayo in the meantime akohetwa na twiri acoke akuonie true colors at TLC aberie gwetha thuria ne TLC tuwili ukona tu TLC twiri na mutire hamwe riu kauma na tuo kuma waberie gutumagirwo message cia dot tandwe kwa muka na koma moraria mwana Rocio ndari akana iria ria gukua thukuru agutumira dot kana kanyambo kana gakonge kitu keto kae moji kana gakonge kitu yo sticker keto wazika gakonge tumba ko ka ugiete ati sticker ni gani nayo kau ameni one ka ameni tuwa kai gani nayo tumira kau ukarika kwa rudi na negua mwokugese semani ati uyo mwanaume alikuwa mzuri gutiri mundu mwega ginya ndathiaga ndanyuaga njohi twasemania nake kindu giothe ndendaga ni anguragira ni arihaga bills ciothe riu ginya cukuru ndarihaga na tikwaga mbeca. There is this statement that is going around ati I love you but I'm not in love with you. Eda inaitwa fanya nini? Eda upode hiyo. I love you but I'm not in love with you. It's a very big statement. yo no itume nginya uthesa ngedori na kahiu mathire mujaga juire because kadhaa thiga na icio karibu wajiko thank you ni twakena nigukuona onani twakigwa murugamo waku mwena-ini ukonainie na kihiko hari uri andu aitu mweyumiriei nigetha ona mundu kwenda namba ya maitu no tumuikirie aungionania seriousness tukumenya uria gukinya tondu guku nakuo nguru mwaturaga ri kwahota kurehe thina tondu mundu uria ungimuonia what is to be a man nake ndetuikire ta woman ndangimwira maundu maria turamwira aca ndangimwira asante sana agaithio ni hakimwaro wa gathirwa arauga ati Wanjiko wa mbere kwanira king'ang'a-ini ni arenda mundu na ndi ndamwira ni haria bururi ukinyite tikwenda aramon akamoni kagaria vengo auga atiriri ati ni areka wega ni undu wa gukorwo ni aremenyete na maundu macio no anjira ira stage mundu athiaga anyihitie standard icio uri arakura no guo no nginya ate kwi miaka iri kinya auge uri uriuma na njira ti uri uriuma na njira ni gukinya handu miaka he handu ikinyaga ukahurira mundu ukamuria wina gwaku akwira yagakwira kireke njuke is as simple as that ndirari na a sitting somewhere na gukumena ya kundu twitaga kagwe kwa muthuri twachereire hindi imwe na twamucherera muthuri ucio ri ni muthuri wikaraga handu tungita kwi migunda
kwa ndo magairwo waikoraga maithe na kuu mari na migunda makagaira ciana ciao no ri wende athambire na agithie kigura handu hangi broti-ini tenti broti-ini kigura handu hangi akenderio ni mundu ungi now from the family iria yao from that family akehera na agithie kigura handu na agiaka na ni waikaraga naki na andu ake rewe kaundu anjirire akinjira gatagati ka maundu maria matumire ime kwao ri it is how his father was treated by the other relatives kana brothers yake tondu ne mari na brother omwe wari mukuru na brother ucio ni ateithitio ni mwathani agathie guku kwa borithi na agaicoka by the way agaikorwo na niwe wakuaga DO then mahinda-ini macio ni akuaga kana ni akuaga DO koguo ni okaga nginya na ngari yake ya thirikari ya GK ni okaga nayo so that man used to intimidate the father na tondu ithere ndari na mahinya macio manene ri no ndi akionetio hagwaka no anjiri akenjira atiriri kiria kia breakire kindu gita it was the last straw on the camel's back kiria giatumire auge na akiuga na ngoro yake na agitua atuire matua makuma kuu kwao na akiuga one day one time guku ni ndigakate ndigacoka ndigaikara ni ndigaikara sitawaisha ndigaka guku ndiguku ndigaka na nie ndigaikara na nie gukuona ndingigutua tari gwitu ni kwa muthe wakwa no nie hakwa ona angikahe handu ndikahenda he handu akinyaga uguo anjirire ati muthenya umwe wa mithenya ri ende akoretwo aingira standard 8 niguo akoretwo atonya standard 8 na maciaritwo mariana ni wa 4 na niwe wari mukuru acio angi mari thutha muthenya umwe wa Saturday ri ithe akimwira atiriri manyite nguku meke atia mathinje 80 manyite nguku mathinje hari na njogo ngo ona ni ciahingiritwo ati ni nguku ati ciarinja ati iria cia gutengeria aca ni ciahingiirwo ni undu wa thigithigire yakoragwo kuu kwao ri ni mageretie muno gwika ati kuiriga kwao kwiikaria no ni wona riu magairwo mugunda ucio u ni baba wao unake ni ithe ora mukuru ucio muthigari riu makiona wega ni mairige meke atia merigirie but there is a lot that used to happen ona itagitinda ngigweta haha no riu muthenya uratumire mwanake kana muthuri oige kavake ikaria ri was that ni erirwo ni ithe thie unyite nguku muthinje njogo na magithinja to nio mendaga kuria hwaini wanyita mendaga kumiria hwaini riu kimwana kiona no kio giguthinja ino giguthinja kivuta nguku kinyita njogo ya kivuta ni ahiuhirio mai and all that agicoka akimitinangie wega nigetha manengere nyine ke atia aruge kindu ni mathaini ma 6 hau uguo ri niguo ithe areheirwo gathubu gake karia kaheagwo muthuri ka nguku na aikarite nja the person ura wamureheire gathubu kau ri ari uyu niwe werirwo ni nyina nyita gathubu gako twarire thoguo hau nja wanyita akimunengera ithe aicoka akimwira atiriri itonya nyumba unjukire na njagi wanyita ni yaki ya kuhoria thubu wanyita ahorie to the temperature na unjukire na gacumbi gutonya thiini ati kuma uguo ri ni akorire andu ta atatu meja riu na ithe 3 of them na ti andu ati atoi asa ni amoi Cibo na thigari ciake igiri Cibo naki na thigari igiri magikemwira ni guka moka ni tondu mena riboti mena riboti ya ati ni maiyete nguku na magathinja ukira kiamurakaririe piu nginya ngio kundaga ikarari ni ati nguku yarutirwo riko igithie ta exhibit na ni makauko gagicagite ni ule gakorwo geterai yathire ta exhibit lazima na magikuwa baba wao na kiakiuga yurage kiaga ego ndigaikara ni mwana ndigaikara na no itu
Watu tunya irio. Matunyirwo irio nguku. Kwanza nguku. No meja atiri gutiari thimu. So ere ari atiriri. Report yakinyiire cibu atia. No anyita. Ate kwina ni mathinjite nguku. Ati ni mathinja nguku. Na cibu akigirwo nayo kana thigari igiri. Na gutiari thimu. Then. Yes. Hidio. Vao kagikirwo macegera ni thigari cia cibu na magethie na kiri ari cibu na kiri ari magikua nguku ni tondu ni exhibit ni ga president wa igoti-ini na mambe kuire na thaburia nginya thubu mathire nginya na thubu nake akiuga ma Ngai uturaga muoyo Ndaigua nginya ngato guku ikigua ria mundu ucio mata imagine ma umenye tu no baba wanyu akorwo anengerwo gathu akwira tonya thi undehere jagira ona kena na korwo anyu ona kena korirwo anyu na niwe nginya uiguite ni hwaini muriri ya nguku ranji ni waregaga kuria githeri nigetha ati irikora nguku irikora handu hega nigetha ati umenye baba ucio wa mukuru ari muyu akua ri the rest of the family gutire wathire kumuthika no menye ni neighborhood nobody went athikirwo ni andu angi familia yenyewe matiathire nginya the father and out to the man he never attended the funeral never attended the funeral mariganitie hau eragwo anjirire erirwo baba wao ati mathiko macio magithie na mbere ati anoraga ithano hau ateme muti ari kianda aturongo aturaiga ria aturonaga ekugwithia girirwo thigari andu ni oru na hindi waiguite ndiu kana muthweri kana mugiko waigite mucari ungi ndamwagaga amenyete wega muno na mundu agena kahinya kanini o kanini tu na ni wa brother watoka nitoke agakomena tu for nothing ndiu kana menda go thame kana menda gake and he behaves like ona muticiana ndeiro no riu ta imagine atiri kwari horo ama of other things maundu maria mangi mothe how would you intimidate somebody with food ati tu tondu ni gwake ni gwathinjwo ngukuma ati iyo ukauga tu mwina mukangu iyo matikomerea iyo ikorio ni thigari cia cibu tondu baba arekererio muthenya ungi agiuka na thaburia ogire na thaburia the following day nguku ni gwitirwo kabaketi-ini akerwo ni ugwitwo muthenya uria guthii igoti-ini ati gwitwo muthenya ndu andu acio ni mahingagira mundu wakihingagirwo gwa cibu ni kwari tucero ndi ukuhingirwo hau macoke makurekereria either the following day kana marikia kuria nguku ndu no ugithii ugikiuma ni magukwira riu ndu wa chuguzi no guthii na mbere na ni ukwirwo muthenya uria guthii igoti muthenya uria gathii igoti makare uiguage cibu wi mwena uria ungi akiuga atiriri na ndireaga mathagu ndireaga mathagu Kanara gine cia man Simon Kata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka anie getwo man Simon ni nani njitagwo Kata tukihomoka na ndera muthuri witagwo Njogua Wachira ndakambe guthii because there is a very interesting story rari kwa muthenya wa ira na atiterekerirwo muhuno na Kenya cia gatita mana menyire kira kirathia na mbere kuria bunge I think it is ne bunge ya Senate Njogu kuria bunge ya Senate ni kurari na grilling muthenya wa ira na ngwiciria ororo raragirio rari wa eCitizen na kuratuika kwina kimanjika gia 6.3 billion ndika no iguite horo cio keumire thiini wa account ya eCitizen gigithie account ingi private na no tutaririe wi uramenyi uraiguire ki niki uraiguire ndeto-ini ohoro ucio ndiraiguire na ndirageria kurumirira na PS wa Treasury witagwo Dr. Chris Kiptoo yes arakiuga akigeria gutetera ohoro ucio arauga ati kigina kiu gia 3.6 billion 6.3 ati ni ciakinyiranirwo nacio na account ikihingwo
no ndanathi na mbere gutariria atiriri kana ni ciacokire hari kiondo-ini kia bururi. Haya, ona kiuria ni atiriri. Yes. Ciumite atia kiu niko guko kiuria kia mbere. Ciumite atia igathie thiini wa private accounts na ni kigena gia thirikari. Very well. Kiuria kiu ni kiuria kiega muno. No kinya tukaririkanaga ati thengia gukorwo e-Citizen ni kiondo kiria gitikirikite gia kibururi ya riria andu marahuthira mitambo ya kiriu. Ni hari kambuni iria iramataga e-Citizen. Yes. Kambuni yo ita Webmaster. Na ni kambuni ya mundu kiumbe na riria ukuona ukirihira kaundu kena ciringi 50 iguru. Gicunji kiega gia 50 yo githia kuri kambuni ya Webmaster. Riu undu uria utari wathereruka wega ni atiriri. Thengia this conveyancing fee kai kukiri na mbeca ingi ihotaga guthie thiini wa kiondo hihi kia Webmaster. Yes. Kana handu hangi. Mechanism ya ugiteri wa e-Citizen ri ihana atia kaihana atia agikorwo thengia gukorwo muramati uyu ne ni arihagirwo mucara no irahota gutuika ni ciathie kundu kungi handu ha guthie direct to the treasury. Na ndreciria atiriri bururi uyu nukoragwo wi bururi fani muno ni hakwa ngiurora tondu maundu macio maundu magukorwo magicause a lot of uproar. Yes. Thiini wa bururi wa Kenya. Yes. Na macimba cimbirwo even beyond. Yes. Ya ati nitwago kumenya atiriri to horo tuna 6.3 kuma haria nitwago kumenya atiriri who authorized besa icio tuke ni ciuma kiondo-ini gia thirikari ni ciathie thiini wa mihuko ya andu kiumbe na twirwo atiriri ciathire mihuko yao okorwo ni njogu twirwo ni njogu okorwo ni kata twirwo ni kata thitiguo. Haya wacoka watwira ati account ni ciahingirwo then ni kuga atiriri ni hagukorwo hena prosecution. Yes. Katiguo ni habati kugia na andu makinyo igoti-ini gwatuika hena andu mekugeragia gukigamia 6.3 billion. Yes. Ni twahinga account na twacoka twamaikia ngono. Yes. Na ni mararokio igoti-ini rucio magithitangirwo kugeria kubora kigina kia bururi tutigwete undu tocio. Ni ukenaga ni guciarwo wi Mukenya? Riu to ndingi agithire kiria ri cumari ri ungiorio ru thaici no enda guciarwo guku yo atigura ciuria nyingi muno. Reke ngwire kaundu kangi about that issue. Yes. Hari undu njui kiasi hindi iria ndatungataga ta board director kure kwa ICT authority mbere ya tugicokete kuingatithio mbere tutarikitie itena niguo twakorire mutambo wa ICT wa e-Citizen ware ada ICT authority. No mathafu maguo matiaingiranaga mari na maundu maingi muno mari na ciuria twaikara thi o hindi ta board toria kugie na anja iria ciagiriire. Yes. Tukerwo ati kwi maundu even some credentials ire tu na kambuni iria iramataga iriwe ya Webmaster kambuni iria iramataga e-Citizen. Thutha wa kugia na jika na njiriri maita maingi turi ta board kuragia ciuria twacamanirie na ihoya riokite kuma ministry ya ugiteri ruhonge rwa immigration. Yes. Rugu rwa PS wetagwo Professor Julius Bito atumite kuri ICT authority makienda ati e-Citizen ithamio ada ICT authority ithie ada immigration ati nirabatara gukorwo ikiroro na njira ino ugiteri makiria. Turi ta board in our wisdom tukiuga tondu ona tutirataukago ni uramati wa nyamu iyo na nituronaga kwina ciuria nyingi muno itaragoma na ciigi kigina ri ni nengerano kuri immigration. And that's how board ya ICT authority yahitukirie e-Citizen yume ada rungu rwa uramati wa ministry of the ICT ethie ada Ministry of Immigration Interior in the Department of Immigration. Okay. Tha ici nikio e-Citizen iraramatwo ni PS wetagwo Belio Kipsang. Uri yes. Ona inyui hau ndu mutiekire wega tondu ko grant igohoya tondu hariri uigiririki wanyu mwaoneanirio ro uguo. Yes. Thitiguo twaneana tondu ni tuona atiriri ona twetungumania atiri gwiciuria mutaracokerio kwindeto mutaraheo no twari uhoro wa mabiuri ni business iriku ministry ya immigration ya interior rungu rwa immigration kana immigration rungu rwa ministry ya interior ri ina business iriku na mutambo wa e-Citizen uria wina wa ICT
Deore no megwatiria atiriri ati passport ati tono guo urekagiria passport ni marenda kigina kiu kiria e-citizen irogotaga ri ti kigina kia gukorwo gikira matwo ni finance ministry yes treasury yes meaning ona kono no guthamia ri yes we ni ukuona wagiri gukorwo githie kwi berio kana waguo guka treasury gweka uria kwagiriire kia fiu yes and in the interest of the nation yes yavati guthi gwi treasury true but now because there were other interest iria irakenia some people in the state nikio watwikire uthie kwa immigration. Therefore, even when some changes ciokire ciegie my minister na PS, yes, I was very keen to see who will become the PS for immigration. And as we all know, your guess was right. Very right. Yes, we all know. As you all know. Yes. No liona, you know, taruna shuri iroragio kuria bunge ri. Ni ukarora ukona bunge itu ona onyonaga tari wira wa kuhakanya urangi. Kiria meka matienjagira. That is it. Mwisho ikoire na document nyingi muno. Yes. Na andu aya maracaga kamiti. Undu wa mbere makinya kamiti-ini ni kwamba gwikira kiro ni ugukinyite nigetha allowance itare. Ona kuri andu mathiaga kuri yo bunge mathiaga ekira kirore ati ni okaga ikaro onu hare ni kamera igisetwo few minutes akauma ta mundu kwarage na gathimu ona kuri yo matigaga ibuku egukite nario hau takuonania ta ni aracoka no ni athie yes riu aritwo momo atorani twa bunge amuigire ibuku riake riu matikorwo menjeire that document. So ona ni ngirore ndero ni hahe na ciuria nyingi muno ikubati kuria itano tondu ta riu ri ndungijira atiriri ni tugũturania atiriri ni ma controller wa budget ni arauga atiriri haha ri he kigina kiaumire thiini wa e-citizen mbeca ici igitonya thiini wa private accounts nditiguo so ni tugũkugia na anja nginyaniru yes wambe umenye twambe tuyuria atiriri ni vote ire kuyarutire mbeca ici kuma ki kuma thiini wa e-citizen then ike move igithie twirwa atiriri ciaingirire bengi iriku na account yeretanio na ritwa ririko account yeretanio na ritwa ririko na watwira account icio ni ciahingirwo ri utwire ciahinguritwo nu na Mukenya ena kihoto gia kuria ciuria icio tondu kaundu gothe wikaga bururi-ini uyu ugeka kugera e-citizen ciringi 20 cia o kaundu weka rita rimwe ithiaga kurihira utungata ucio kuri kambuni ya mundu kiumbe. Yes. And that's no small money. It's no small money. Ndire gwita mutambo cio transaction. Yes. Ndire gwita mutambo cio ukirwa ati thaici as we are talking per day no mire I think mire billion yagasigana million yagasigana now we are talking about a billion and above. Billions. Yes. Urathio kyo mbeca iria ukoragwo ukigerera o muthenya every day o muthenya na kwina mbia ciraingira kuri andu kiumbe no ona kiuria kiria kinene ni atiri do you know 6.3 billion ni mbeca ingiruta wira hana ate I try to think ni tukinyite handu thiini wa bururi wa Kenya billion ni ta mbeca iria mundu ahea mwana graduate igakinya hau ati tutiraigwa kuria kiuria is a lot of money kuigwa te mbeca ici ati irauma thiini wa motungata uria kana motungata maria maheanagwo ni thirikari turihagira tutirerwo no wa authorize yes tutinerwo no ahingura account ino kana mwene account ino no tutieretwo kana kwi mundu munyite tondu ucio ni ta uici basically and the other thing ni atiriri kiuria kiria kinene ono Mukenya guo ni kuyuria mutambo wa e-citizen ri ureka ate immigration nafanya nini huko ureka ate immigration mutambo ego titangurwe muthigiti ati justification iria nene muno irauga ukutaririo ni ati thaici mutambo ucio ni uraramata maundu ma bata ma kiugitiri na nikio rabatara gukorwo under the Ministry of Interior. Ministry ya Interior kwa riohoro ama ne onaga mutambo ucio. Yes. You cannot nduri hingo gitwika ati ni wa apply kindu gitagwo document icio cia kiria kona ina immigration itagutwika verified kuria gwa kiria koguo ri yes uhoro kona inie na ku verify mundu no ri that is the job yes kwamukira kigina ri supposed to be matters of treasury
very well. No riu as you say ni twamenyerire na ngirora unlike tariu we mwina mundu gwitwo Katari mukoretwo media ini I think now for over 2 decades or around thereabout. True. Na ni ndigitie miaka 3 nginyie ta those 2 decades. Ungirora thirikari iria irari na hau kabereri kugimira undu uhana taga scandal kana ciuria ri the following day or 2 days later nuonaga an attempt from the Line Ministry to explain uhoro. True. Kugeria gutarina na gutheria. But now in the last like 3 or miaka irathi guthirena under this regime kware akaundu kagwetwo kahana scandal gutire mundu next day atoigua agioka kugeria gutariria. Nobody. So it's like who cares? Nah, it's business as who usual. Cares? Yeah. Yes. Haya na no ndo mona ora tuga na gikuyu ni hanyu mwande. Sawa. We urathi kuririra. Na rugito. Ni sana turagiuka. No, these are bad. Yes, they are. They are. You see, na udoria weho ucokete ukeyumiria ni atiriri. Maundu mothe riu especially we uhuri-ini wa biashara. Marihi maria mothe riu mararehwo thirikari-ini which mokite na mitambo ya gutigirira ati wa comply 100%. Yes. Mothe ura direct to e-citizen. True. Kwoguo ti uri urabugaga ati ihianga no uthie kuna urihire kuna. Mothe riu mothe urarihira hau e-citizen. True. Kwoguo ni kuga transaction iria irathie na mbere muthenya umwe thini wa e-citizen. Uriando especially ta uhoro wigi NSSF mokite na njira ya kurandura na maroka makarora your files. Yes. Kuma riria wahingurire biashara. Either wandikite mundu mukana wandikite ki ni marenda kuona umahe mathabu maku mahingweyo magaku backdate ra kuma hingweyo. Yes. And you have to pay through. You have to pay through e-citizen. No ruko ando amwe by the way. Imagine taruga tuigwete ati account yaku ni igira 6.3 na no uko ndora maka billion. Na gutire mundu wa kugweta ona gutire ndeto ingi no kurwerwo wena ndeto icio itienda kubario muno are harandurire muno ri na ndiraigua ndamaka ne hau ha ati PS icio ku explain na igiri ati account icio ni ciahingirwo. Just that ni ciahingirwo mbeca ni ciacokirio gutire mundu urorio he mundu wanyitirwo gutire mundu wiko ni amasainire mbeca icio ciume mundu wiko nobody cares na like ugo jogouga thiko ici scandal iriko yaumira na yagwetwo gutire mundu urugamaga onora kwaigua mundu misamani na kiwa ati nilisikia mkisema ati pesa ya e-citizen imepotea. Hakuna pesa imepotea, pesa yote tumerecover. Turaria horo wa Mary especially ciana 25 na andu 8 mathikuritio kuria mwena wa Kericho Kimumu. Yes, letiguo mathikitwo Kimumu letiguo ni marikitie guthikurio. The question is gutire even Line Ministry one mweri raria ndeto icio. Yes, no one cares. Ogo turauga nobody cares. You're getting it. Riu kau ni kaundu ningi gacoke goke kahumbirwo tondu na ithui ni twagite ru horo wa kuria ciuria twakinyira handu tugituika so lethargic ati is like tuthie tu let's just move on. Ni gukie gutuke let's just move on. Na wale twatwarire magatu represent bunge mathire with their own interest. Yes, matutiri ukoragwo na bata wa bururi uyu ona handu haigano is all about themselves. Yes, kogwe bona undu ucio ndurakuguna nduraguteithia nduri na bata naguo. Unduraguna mundu ungi apart from you nduri na bata naguo. Mukenya wa kawaida. These are some of the questions cia gukorwo ikiurio muno because they are pertinent na ni turenda anja taru ciana ta icio igwe ciana 25. Yes, na ni kuthikurio cia thikurio na thirikari na intelligence yayo na maundu macio mothe tiga andu maraumirie marauga guku ni guthikia andu ati mundu uri ongiaria tu no government pathologist niwe uraria na rauga ati ntuguthie gwika miri yo thuthuria. Ni ministry ya interior ya gukorwo yukirite twire ati what really happened. Yes, tondu andu ni marabatara anja no riu ri tukugamba guku uhoro cio wike atia uthire life goes on katweterere katweterere no andu aitu ni mekwenda especially haria nyonaga twafirire muno mundu ria witaga mubunge waku ucio niwe
uheaga uigĩrĩrĩki waku wothe na wĩra waku wothe na ciũria ciaku ciothe iria wĩ nacio nĩwe ũkoragwo nengerete agakũrĩrie. Yes. Tarĩu ndĩronire ndiũĩka nĩ prime minister wako ndĩronire na ndinahota kũrũmĩrĩra gastori kau wega araneana mamuraka agacenjania wathani akanengera mũndũ ũcio ũngĩ nake atwarithie agacoka akauma hau njako ya maithikiri akeinũkĩra. Meaning ucio nĩ mũndũ mũngĩcemania nake barabara ũmwĩre atĩrĩrĩ gwitũ kũhana na gũtariĩ na gũthiĩte. You are getting it? Na ũkamenya ũhoro ũcio nĩ wakinya. Na ũkamenya ndeto nĩ yakinya tondũ mũndũ wĩna maithikiri rĩ kwari ũhoro wa marĩ gũtirĩ ũndũ aretigĩra. Ucio nĩ mũndũ mũngĩcemania ucio nĩ your neighbor, that's your friend. Aya itũ rĩ kĩndũ kĩa mbere wambe mũnengere mũthigari na mbeca citũ ũmũnengere ndereba na on top of that mũndũ ũyũ ndũngĩmũkinyĩra mwarĩkania nake na kura. Uti handu ukamukinyira. In fact ona mbungera mathia makarugama mbere ya andu makarĩria andu ugeta gicigi ukariria andu acio matiaragiria andu atatu kanana asa na no makinye irio ndeto ni andu ao mamwire ihingania ciathire cia ikuruki no tungeta guthie kumuhe uhoro we wi wika asa ona kumugeithia uguo ungeta kumugeithia you cannot tondu they are demigods. Yes. And it's all about them. Tia horo wa mundu it's all about them. Can you imagine 6.3 billion irarutwo kuma e-Citizen ikaigira into a private account abunge itu matiri anything mangĩũria beyond there ati ungithikiria proposals iria uraigwa kuma kuri the senators, the MPs, the women reps waigwa ati proposals iria mangĩtwara mbungeo ni ukarigwo riu icio no wa mutuma athie akaũria maundu ta maci tatwendia bebe muthuri mbura nĩ ĩraura. Asante sana.